Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩre ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ngai nĩ ndakwambararia, mĩaka 20 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, mĩaka 10 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, no nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ ũkĩnginyia haha, nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ Mwathani ũkandirikana. Wandutire hunyo-inĩ, ũkĩnduta thĩna-inĩ mũingĩ, ũkĩnduta rũkũngũ-inĩ rũingĩ, ũkĩnjiga metha-inĩ ya nene, ũgĩteithia kũgerera harĩ niĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo noguo tũracokia ngatho na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ nĩ magereire ruo-inĩ rũnene, angĩ nĩ magereire roho-inĩ mũũru wamahĩtaga mũthenya na ũtukũ, no nĩ wamagitĩire. Roho ũrĩa wahĩtaga Daudi ũnyinyi-inĩ wake woimaga kũrĩ Saũlũ. Ũnyinyi-inĩ wa andũ nĩ mahĩtagwo nĩ Saũlũ, no nĩ watũmire makinyanĩre. Ũnyinyi-inĩ wakwa nĩ kũrĩ Saũlũ ũrĩa wahĩtaga, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ we nĩwe wagitĩrire Daudi. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi akũre, ona wamũteng'erio na wamũhĩta. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona wamũteng'eria
ona wa muhumithia ona weririria kumuraga kiria wereire Daudi no giokire moko-ini make we wi Ngai uria tuguturira nituonete uhotani waku. Daudi ni arutaga wira akoiga ni ingiakuire hindi ya Saulu no ni nyonete uhotani wa Ngai. Daudi ni arutaga wira akoiga gukiririria ndakiririirie o iteguthethuka no ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova, ndiagire kuona uhotani wa Ngai, ndiagire kuona hinya wa Ngai, ndiagire kuona wihokeku wa Ngai. Ona ndatengerio ni Saulu onenda kuguthithania na itimu onenda kunjuraga roho wa kiunuhu ndwagiririe Daudi aikarire giti, ndwagiririe Daudi athamake. Roho wothe uraganaga ndukugiria utwike kiria Ngai arenda. Roho wothe ugutengeragia muthenya no tuku ndukugiria umiranie ngoro na Ngai na ndwikua utakinyete haria Ngai arenda ukinye. Ona nie die koma mbirira-ini die kuwa Ngai wakwa mwathani wakwa itoigete thina uria urenda njuge tondu ni kiriko twarire nawe. Andu aya matiari ho ngiria kiriko nawe ona ni ndiari ho andu aya mukiria kiriko nao no thiri yakwa ri hariwe mwathani. Daudi aturage nyihiirie Saulu akimenyaga Saulu ni agurukaga, akimenyaga Saulu ni amuthuire, akimenyaga Saulu ndamwendete no aturaga mwenyihiirie no ndagire kuona uhotani, ndagire kuona hinya wa iguru, ndagire kuona riri wa matu-ini, ndagire kuona state house, ndagire kuona muciĩ wa thamaki na ndagire guikarira gĩtĩ gĩa thamaki. Nigugutia we mũrĩithi mwega ni tondu wa masaũrũ maria matumaga na thutha, ni tondu wa masaũrũ maria matengeranagia na ithui aria mendaga kunuha kiria wikirite thiini witu. We Ngai wa iguru we mũrĩithi wa rĩithi Jesu kigongona githeru matimu ni maikitio nigetha matuthecithanie na ruthingo no ni utugitagira. Daudi no gukumirira akumirire akieherera itimu ria Saulu ona ari na roho wa kiunuhu mwana uyu ndwarekire akue tondu niwe wamui na maritwa make, niwe warekereirie maguta maitike kugerera moko-ini ma ndungata yaku Samueli. Uguo Saulu ona akigeria kunuha onoha akindu gitangithira. Ona ithuĩ mũrĩithi mwega tuiguĩrĩre tha no tuhe ũgitĩri mwega toyo waheire ndungata yaku Daudi, toyo waheire muthamaki Daudi nake agĩkũinĩra rwĩmbo ruotoria, agĩkũinĩra rwĩmbo rwa thaburi, agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake atĩ tiga Jehova ararĩ mwena wakwa ingĩrĩ kũhoteka. Nĩnyonete ũhotani wa Ngai, tiga Jehova amenyereire itũra. Ngai wakwa mwathani wakwa aria manarĩrangĩra marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga ũrangĩre ngoro ĩno yakwa niĩ ndingĩhota kũmĩrangĩra Ngai. Tiga ũrangĩre mwĩrĩ ũyũ wakwa Jehova no ũhotithie gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku. Thĩ ĩno no ĩremwo no nĩ ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa ũtorania waku we Jesu kigongona githeru, we mutheru na we mwagĩrĩru, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Nĩ ndagũtĩĩa mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Miaka 10 mithiru uguo tiguo ndarĩ, miaka 20 mithiru uguo tiguo ndarĩ no nĩ nyonete ũhotani waku. Rĩu haha ũnginyĩtie no njetereire ikinya rĩrĩa rĩngĩ ũkũnginyũkithia. Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mona ũhotani waku, aya mona hinya waku, aya mataũkwo nĩ ndũmĩrĩri yaku atĩ ũhotani nĩ mũnene ũrĩa mahotanĩire naguo. Nĩ njetereire marute riri-inĩ ũyũ umatware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Nĩ njetereire makinyũkithie ikinya rĩa ũhotani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Aya makũrĩire moko-inĩ ma Saũlũ akĩendaga na atekwenda. Aya magimarĩire moko-inĩ ma Saũlũ, Saũlũ akĩendaga na atekwenda. Makũrĩire moko-inĩ ma geringĩro, makũrĩire moko-inĩ ma andũ mang'aũranagia iheo, makũrĩire moko-inĩ ma andũ maikagia andũ nigetha magwe mahĩngwo mathire.
no wanamagitira wanamaliira wanamaruirira nibekete maundu mega uyu ni uhotani waku iheo citu mwathani itengeranagio nacio muthenya no tuku Ngai wakwa mwathani wakwa ni roho mũũru wa Saũlũ nowe wagitirire Daudi gitira iheo citu gitira wira waku gitira utugi uyu waku gitira nene uyu waku ritwa riaku rirotugira we mũrĩithi mwega wira uyu ni waku uyu ti wira wi moko-ini makwa uyu ni wira wi moko-ini maku ngagwitigira muno ngakwambararia muno ngagutia muno ni tondu wa utugi waku ritwa riaku rirotugira Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ritwa riaku rironeneha muthamaki wa thamaki we thamakagira ngoro na meciria we thamakagira mĩĩrĩ ĩno we thamakagira ngoro ici nĩ twakwenyihiria nĩ tondu wa ũhotani waku kuria tumĩte gũtiarĩ kwega kuria twagereire gũtiarĩ kwega na harĩa twoimĩrĩire andũ marĩ na ũhingata wa ici arĩa mendaga kũiya iheo arĩa mendaga kũharagania ũtonga arĩa mendaga kũharagania kiugo gĩaku nĩ ũhingata wa ici no ndiagire kũmenya ndiagire gũtaũkwo atĩ we wĩ Ngai ũhotanaga na aya matiagĩte gũtaũkwo na matiagĩte kũmenya rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha tũrakũhoya tũtarĩagĩrĩru maitho-inĩ maku ona maitho-inĩ ma andũ ona maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ ona thĩinĩ wa bũrũri tũtirĩagĩrĩru mwathani no nĩ twakwĩnyihiria tu nĩ tondũ wa kiugo ũhotani ona tũtarĩega ona tũtarĩ atheru meciria ona tũtarĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩ tuonete ũhotani waku nĩ nyonete wĩ Ngai nĩ nyonete nĩ ũrĩ ũhoti nĩ nyonete nĩ ũrĩ hinya mũingĩ nĩ ndakwambararia Ngai ona itarĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu ona itarĩ ũtheru-inĩ andũ aya ona matarĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩ tondũ wa ihumo iria itũciarĩte nĩ tuonete ũhotani waku ona tũtagĩrĩire kuga wĩ Ngai nĩ tuonete ũhotani waku no nĩ watũhotithia mũthenya wa ũmũthĩ kwanĩrĩra na kuga ũhotani waku nĩ mũingĩ ũrĩa tũhotanĩire naguo ithuĩ nĩ tũhete ũgima wa mwĩrĩ ithuĩ nĩ tũhotanĩire mwathani nĩ ũtũhete hinya na ũhotani nĩ ũtũhete hinya na ũhotani nĩ tuonete ũtorania waku nĩ kũrĩa marika maitũ tuonire magĩthikwo nĩ kũrĩ ciana ciathikirwo twĩ mathukuru nĩ kũrĩ andũ monjire twaciarĩtwo nao angĩ nĩ ithuĩ angĩ nĩ itumumu angĩ Ngai kĩgongona kĩama maciarirwo matari ũrĩa kũherethwo igĩte no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo ithuĩ twĩ muoyo ithuĩ tũrĩ agima rĩu ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ reke tuge ũhotani waku nĩ mũingĩ na twanĩrĩre thĩ ĩno yothe tuge wĩ Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we wakirĩrĩirie ũgĩtorania moko-inĩ ma thamaki ũgĩtorania moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai ũgĩtorania moko-inĩ ma kĩrĩndĩ wokĩte wohore kĩrĩndĩ gĩkĩaga gũtaũkwo gĩkĩaga kũmenya nĩ ũhotani wa mareheire kũmatigithũkania na wathani mũũru kũmatigithũkania na cioho cia ndaimono rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki Jesu mwene riri Jesu mwene thayũ Jesu mwene gĩkeno nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndakwĩnyihiria mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kũrĩa gũtarĩ gwatorio nĩ mbara nĩ ndakenio nĩ ũhotani waku nĩ ndakenio nĩ hinya waku nĩ matitherũku wĩra ũrutĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai reke ũhotani ũyũ ũthiĩ na mbere nyumĩrĩria umĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ nyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega rũa mbara citũ ciothe hinya waku reke wonekane warũĩrĩire Daudi o nginya rĩrĩa Saũlũ akomire kaburi nĩ ũndũ ategũkĩra Daudi agĩthamaka atarĩ na guoya Daudi agĩthamaka atekũgiwa nĩ Saũlũ roho wa Saũlũ ũkĩũhota we mũrĩithi warekire tũkũrĩre moko-inĩ ma Saũlũ na ndatũninire
tutikoninirwo kigongona-ini tutiguthirira kigongona-ini tutiguthirira wira-ini waku nituonete uhotani waku we Ngai wa iguru we thamakaga we riithagia we menyagirira we niwe Ngai witu ni uhotanire athuri aya ni uhotanire atumia aya ni uhotanire anake na airitu umarutete okombo-ini wa Saulu ukamuruta gukurira-ini gwa Saulu ukamaruta moko-ini ma Saulu ukamaruta moko-ini ma ndwaru no ukamahanda moko-ini maku wega riu mena rwimbo rweru riu twina rwimbo rweru tukiuga we Ngai muhotani we Ngai utuhotanire titherũ we Ngai uhotanite daria kirathimo iguru ria ndungata ici daria kirathimo iguru ria andu ayaku nitwaina rwimbo rweru muthenya wa umuthi tondu nitwatara irathimo kimwe gwa kimwe na tuona gutire kindu turi nakio utatuhete Mwathani indo ciothe iria turathimite nacio ciumite hari we Jehova ugima mwega wa mwiri umite hari we utorania wa meciria umite hari we ni utukurite Mwathani ugatutigithukania na roho wa uiru ugatutigithukania na roho wa uiru wihithite uiru utarataukika no mundu wi thiini wa roho ni aumenyaga na kautaukwo muno ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ni ututigithukanitie na moko maria mageri ngero ni ututigithukanitie na moko maria mathinikanagia ni ututigithukanitie na moko maria moraganaga ugatuhanda moko-ini maku ugatuhanda na ugatumiriria wega-ini muingi ni ndagutia Jesu kigongona kia matu-ini ni tondu wohotani uria tuhotanire naguo titherũ ni tuona we Ngai ni tuona ni utuhotanire ni tuona ni uturirikanite ni ndacokia ngatho ni tondu wohotani waku ni ndagutia ni tondu wotugi waku ni ndakwambararia ni tondu ni ukoretwo wi wa mwena witu nduthinikanitie meciria maitu ona riria manathinikanio ni aria matureraga ona riria manathinikanio ni aria twanatura nao we ndumathinikanĩtie ngoro ici citu nducithinikanĩtie ona nduri wareka ititikanie maundu ni utuohorete Ngai ni utuhotanĩire ngoro-ini citu ni utuhotanĩire meciria-ini maitu ona mĩrĩ ĩno itu tondu ni hekalu yaku no uguthie na mbere na kumitheria na kumihotanĩra yume mehia-ini yume waganu-ini nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia wewe Ngai utacenjagia we Ngai utagarũrũkaga we Ngai utacenjagia we wathatirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi kugerera itimu-ini ria Saulu ni thengio ni thatĩtie ikuũ nyingĩ ni ũthatĩtie ikuũ citu ni thengio ni gũthatia ikuũ citu ni thengio ni gũthatia moko-ini ma andũ arĩa ageri ngero ni ũthatĩtie ikuũ citu rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo ni ũthatĩtie maũndũ maria Saulu anabangira Daudi ni ũthatĩtie maũndũ maria Saulu anecirĩria Daudi no ũkĩhonokia Daudi ni tondu ni wamwendete Mwathani Ngai twahoya tumiranie ngoro nawe utuwende mũrĩithi mwega na ithuĩ tũkwende mũno Ngai witũ ũhotani waku mũnene woneke tutigakirio tuingĩrio kaburi-inĩ matukũ maitũ matarĩ makinyu nĩ twarega Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra aya matigũkua matukũ mao matarĩ makinyu aya matiĩhotomio ũtũũro-inĩ wao ona niĩ ndiĩhotomio ũtũũro-inĩ wakwa ndiĩthiĩ kaburi-inĩ ihinda rĩakwa rĩtarĩ ikinyu matukũ makwa nĩ matarĩtwo nĩ Bibilia nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku matukũ ma andũ aya nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tuhotanĩre matukũ-inĩ maitũ tuhotanĩre mĩaka-inĩ itũ ũtumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ thengio nĩ gũtuohora nĩ thengio nĩ gũtũririkana nĩ thengio nĩ gũtũruta nĩ thengio nĩ gũtũthomithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra athuri aya matiĩrĩra rĩngĩ
atumia aya matikurira ringi anake na iretu matikurira ringi hona ciana itikurira ringi wewe Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uikareire giti gia tha we Ngai uikareire giti gia thingu Jesu muriithi mwega Jesu muthamaki mwega ni ndagutia muthenya wa muthi ni ndagutia ihinda riri ni ukunyumiriria wega-ini muingi ni ukumiriria andu aya wega-ini muingi tondu ni twatara irathimo ni tuona uhotani waku ni muingi ni tuona uhotani waku ni munene ni twagwetigira muno we utuhotanire ni twakwambararia muno we uturirikanite ni twakugoca muno we utairitio ngoro ni ithuĩ andu aitu ni mairitio ngoro ni ithuĩ arata aitu ni matunyirite no we ndutunyirite we nduiritio ngoro ni ithuĩ tondu ni utukwiriire mutharabai-ini ni uturirikanite Ngai ugatukwira mutharabai-ini thakame igaitika ruo rukaiguika mukayo ukaiguika ukiuga Eli Eli lama sabakithani ukiona iguru tari gutiganiirie no iguru ni gukira riakirite riroreirie hotani wa methuri wa tutembe uria Johanonirio thiri-ini urionirio kuguuririo-ini na kiugo uyu niwe muhotani uyu niwe muriithi wa riithi uyu niwe murutani wa rutani Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we utacenjagia we utagarurukaga we uikarire giti gia thingu ni tuona uhotani waku uria tuhotanire naguo na ithuĩ ni twanyiha muno na tuiga we niwe Ngai witu tutikoinamirira mihianano ndikoinamirira mihianano nie ndikoinamirira andu mena mwiri na thakame ngoinamirira Ngai uria we Ngai utacenjagia Ngai utagarurukaga Ngai uikarire giti gia tha uiguanagira tha kirende ni kiagaga tha andu aria mucianirwo ni magaga tha mutumia no agetha muthuri no agetha ciana no ciagetha no we wi Ngai uiyuritwo ni tha aria mwitanitio nao no magetha no we ndwagaga kuiguanira tha ni ndagutia we utoranagiria maguta maku we utoranagiria rurire rwaku we utoranagiria Muisiraeli riria remana riria hoya mihianano agukaira no wa muiguaga tondu ari mwana wa rwendo ritwa riaku rirotugira hithuĩ twi ciana cia rwendo Ngai twambararia moko maitu na iguru tukiuga ni tuona uhotani waku ni tuona hinya waku ni twakugoca muno ni twakwambararia muno ni twagutia muno na tuiga wewe muhotani we ni uri hinya we ni uri uhoti we nducenjagia kana ukagaruruka twi moko-ini maku muriithi mwega twi moko-ini maku mwene thayu twi moko-ini maku mwene riri we tuhotanire ugatuma nginya hatuko tukinyitio horo haha tukinyite ndagika-ini ino na ithaa riri ni uhotani waku niwe uyu kunduta haha undorie ku niwe uyu kungereria ku ninjetereire kuhotanirwo niwe ninjetereire kumiririo wega-ini muingi niwe ni ndagutia Ngai wa iguru ngikwira turirikane twi kigongona giaku ndirikanira kigongona giki ndirikanira athuri aya na atumia ndirikanira anake na iretu ndirikanira ciana nyinyi ndirikanira Ngai wakwa mwathani wakwa ciana iria ci ciakwa ciana iria uhete Ngai ndirikanira ciana ndirikanira athuri aya ndirikanira atumia aya ndirikanira anake na iretu ndamathaithanirira ndagika-ini ino na ithaa riri ngikwira andu aya ni kuri na maundu merirĩirie no ndathĩrĩria uhotani waku iguru riao ni kuri na maundu merirĩirie gwika na ngoro ciao ni kuri na project cie moko-ini mao Ngai tuma marĩkĩrĩrie tuma mambĩrĩrie no tũrane hamwe nao no mahotanĩre ũrĩa mũndũ erirĩirie moimĩrĩrie wega-ini mũingĩ moimĩrĩrie ũtugi-ini mũingĩ moimĩrĩrie ũhotani-ini ũngĩ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndakwambararia na ndoiga wi mutheru na ndoiga we ni uri uhotani ndoiga we ni uri thayu ndoiga ni uri gikeno na ni wega-ini no tugi-ini wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia na twoiga ithuothe wi muhotani na tuge amen amen amen.
Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV emwe kwa emwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikirekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. wambararie moko maku na iguru urio hari uri, wire Ngai ni ndamukira mugunda, na to mugunda tu, mugunda wina umithio munene. Ngai ni ndamukira mugunda, na to mugunda tu, mugunda wina umithio munene. Ni ndamukira mugunda Ngai wa iguru, thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na to mugunda tu ndamukira mugunda wa mithabibu, mugunda wina umithio munene. Ndahera mawihia na mawaganu makwa maria mangigiria kirathimo giki gikinyirire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tondu uyu ni wira wa moko maku Mwathani. Jeremia akihingura wendia wa migunda na ũgũri wa migunda. Jeremia akihingura wendia wa nyũmba na ũgũri wa nyũmba. Aya ni kũgũra mekũgũra, na arĩa marenda kwendia nyũmba meke ũndũ ũngĩ, ndahingũrithia nyũmba icio marendia, ndahingũrithia nyũmba ciothe tũngĩkorwo tũbangĩte kwendia,
nigetha Ngai kigongona kiama tugure migunda no to migunda tu ni mugunda wa mithabibu ritwa riaku rirotugira we Jesu mwega we Ngai wa iguru we utari hindi ucenjagia no kagaruruka we uyuritwo ni tha no tugi we uyuritwo ni hinya muingi ndaria kirathimo iguru ria thuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ndamarathimira migunda ina umithio munene ndamarathimira manyumba mena thayu na gikeno ndamarathimira indo ciao Jehova ni tondu ni uri hinya ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire gite gia tha we Ngai uikarire gite gia thingu nindakwambararia muno muriithi mwega nindagutugiria muno muriithi mwega mugambo uyu niguo wathanite njarie kigongona-ini ate to migunda tu ni migunda ina umithio to migunda tu ni migunda ya mithabibu gutire hindi andu ya mundu atekwigwatira mugunda wake gutire hindi andu amatekwigwatira mundu ploti ciake Jehova muriithi wa riithi muthamaki wa thamaki thayo niwe uheanaga indo-ini gikeno niwe uheanaga indo-ini Jehova tuhe thayo indo-ini irio tuhete na irio guthie na mbere na gutuhe keno Ngai kigongona kiama we uyuritwo ni tha no tugi we uyuritwo ni hinya muingi we uyuritwo ni thayo ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndarekereria hinya uyu moko-ini ma andu aku ndaria kirathimo iguru ria andu aku Jehova Ngai kigongona kiama twini njitikitie ni ugwika maundu manene njitikitie ni ukwigocithia ni tondu we witagwo Ngai Jeremia thutha wa wendia no guri itura riu niriohekete itura riu niriohetwo andu acio ni mohetwo matiendagia kana makagura matiamukagira kana makona ndagika-ini no na ithaa riri mwathani ni ndohora indo citu iria ciohetwo ni Saitani iria ithikitwo tuburi-ini ni ndacithikuria iria inyititwo migwate ni ago na araguri ni ndaciohora iria itwaritwo hoi-ini wa mihianano nigetha tutigathie na mbere ni ndaciohora ndohora ngari citu iria ciohetwo ndohora ngari citu iria ciohetwo na mithaiga nogo na uraguri ndohora utonga munene witu uria wohetwo ni ago na araguri ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu magongona mothe mathiururukagia andu aku weru-ini magikanyita kindu magatura na magaikara ni ndarenga Ngai wakwa mwathani wakwa undu uyu na ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu we Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uyuritwo ni tha we Ngai uyuritwo ni utugi ritwa riaku rirotugira we mwene thayo we mwene riri wigocithie ni tondu ni uri hinya wigocithie ni tondu ni uri uhoti wionanie ni tondu wi mwihokeku we Ngai utacenjagia no tagarurukaga ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia ni ndagutugiria muno Ngai wa iguru ni ndakunenehia muno Murungu mwene hinya ritwa riaku rirotugira lekereria hinya waku moko-ini maitu lekereria torania waku hinya-ini moko-ini maitu hinya waku reke wonekane Jesu kigongona githeru ni tondu ni uri thayo na ni uri hinya ritwa riaku rirotugira kiria gitu giothe kiohetwo ni ndakiohora ngari citu iria ciohetwo ni ndaciohora migunda itu iria yohetwo ni ndamiohora utonga witu munene na wa magegania na to utonga tu utonga wina thayo na gikeno utonga wina presence ya Ngai ni ndawohora thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndohora kiria giothe kiohetwo ni ago na araguri kuria guothe guthiite gugakinyithio maguru ni ago na araguri makigeria kuoha migunda itu ni ndatharurukania magongona mao na ndamacokia kurio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru we thamakaga thamaka we Ngai wakwa mwathani wakwa wikaga maundu ma kugeganieka wigocithie kuria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi
ti mĩcara ona ti biacara kuona mbeca nyingĩ nĩ kĩrathimo gĩaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩrĩ nĩ ihinda gũtũrathimĩra ploti cia gwaka manyũmba rĩrĩ nĩ ihinda gũtũrathimĩra manyũmba rĩrĩ nĩ ihinda gũtũrathimĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩgũnda ĩna thayũ na ĩna gĩkeno mĩgũnda na nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ ona to mĩthabibũ tu ona to mĩgũnda ũguo mũgũnda wĩna ũhotani waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai ũrĩ thayũ wĩ Ngai ũrĩ gĩkeno na arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku nĩ ihinda rĩa kũmeheria mĩikarĩre-inĩ itũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku nĩ ihinda rĩa kũmambararia na kũmarathima rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩngũkũririkania mũrĩithi mwega ũkĩririkana mĩgũnda ĩrĩa Ngai wakwa werĩra andũ aya ririkana andũ aya magongona mao nĩmetĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku ririkana andũ aya nĩmehokekete amwe ao na kũruta maciaro ma mbere na arĩa matehokekete no mekwĩhokeka nĩ tondũ ihinda na rĩa kundera ti thiru Ngai we kĩgongona kĩa matu-inĩ ihinda rĩrĩoho rĩa gũtũra tũkwĩhokete na tũkwambararĩtie na tũrutĩte magongona maitũ no kamamũkĩra andũ aya nĩmehokekete na icunjĩ ciao cia 10 ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao andũ aya nĩmehokekete na sadaka na makehokeka mũno mũrĩithi mwega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ngwenda gũkũririkania wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru atĩ magongona maya ma andũ aya nĩmo marutĩte wĩra waku thigino ya andũ aya nĩwe ĩrutĩte wĩra waku Ngai wakwa Mwathani wakwa andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ mũrĩithi mwega ndamaiga moko-inĩ maku maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ ihinda rĩrĩ waria na mũgambo mũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15 atĩ ũkũhingũka gũkĩhingũka kũrĩa gũtendagio gũkĩendio mĩgũnda ĩkĩgũrwo ona nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ nyũmba ikĩhingũka kwendio na kũgũrwo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya airĩtu na ciana nyinyi aya matigũcaya rĩngĩ nĩ kwaga gwa gũikara aya matigũcaya rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia ũrĩhi wa nyũmba aya nĩ gwaka megwaka aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra nyũmba ciao aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra mĩgũnda yao aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra indo ciao nĩ tondũ wa magongona nĩ tondũ wa kũhanda thigino yao kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rathima wĩra wa moko maitũ rathima ũtungata ũyũ Ngai twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ ndirikana tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya gariũrana na arĩa mangĩgariũrana naniĩ gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũtũrĩre witũ ũcenjie na ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki we wĩ Ngai ũtacenjagia we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ gĩkeno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndeiga harĩwe mũrĩithi mwega ndeiga harĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya nĩwe ndambararia niwe ndanenehia niwe ndatũgĩria ngĩkwĩra ũririkane ciringi andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ indo andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ magongona manaruta ũtuĩke wa kũmahingĩria o ũrĩa mũndũ erirĩirie project ciao ciothe ndacineana moko-inĩ maku ndacineana harĩwe Mwathani hũthia project ici Mwathani no provide nĩ tondũ wĩ Ngai maũndũ marĩa maharĩrĩirie gwĩka na marĩa mareka na marĩa marathiĩ na mbere mũrĩithi mwega mothe gũtirĩ ũndũ kũrũgama nĩ hinya waku nĩ ũnene waku nĩ ũtorania waku nĩ wĩtĩkio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩkĩo ndeiga harĩwe Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen.
twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Thaburi 5 mũraini wa 3 ekuga atiriri, Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtagandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme.
Ritwa ria Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngarahũrwo nĩ hinya na ũtugi wa Ngai. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ yothe ya ũkinyanĩria, na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie mũno. Hinya na ũtugi nĩ wa Ngai witũ, gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ,
na thayo nĩ wa Ngai witũ. Ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe mwega na nĩwe mũtugi. O harĩ ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega, arĩa mwĩ mĩtambo-inĩ ya YouTube, arĩa mwĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie, na wega na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Ngai nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ mũigua-tha, na Ngai nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, ũguo nĩ wega kũiganwo nĩ Ngai. Kei tũhoe. Ngai nĩ thengio. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we mũrĩithi wa arĩithi. Nĩ thengio we mwene thayo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ gũtũkinyĩria ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno ona mũthenya ũyũ, nĩgetha tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku na tũkorwo tũgĩkwanĩrĩra mũno tũkiugaga wĩ mũtheru. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, ona nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũhete. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũnjĩhokeire wĩra ũyũ, na nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũgomanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, arĩa wamũrĩte na ũgatua atirĩrĩri bũrũri aku, ona ũkamatua mathanwa ma wĩra waku. Nĩ thengio Jesu we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndagũtũgĩria tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi, na ndũrĩ hĩndĩ ũtũtiganĩirie. Nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Nĩ tuonete ũtugi waku. Nĩ tuonete wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ tuonete wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Nĩ tuonete wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai na ti-itherũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Iguĩrĩra ngoro cia andũ aya tha, wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte. Iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku tha, ũreke gĩkũũre andũ kuma ũkombo-inĩ, mawĩhia-inĩ ona mawaganu-inĩ. Ũtũririkane tu na ũtũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio Ngai. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai gĩkeno witũ. Wĩ Ngai thayũ witũ. Nĩ ndakenio nĩ ũnene waku, ndakenio nĩ hinya waku,
ona ndakenio nĩ ũtorania waku. Jesu kĩgongona kĩama, Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩwe ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũgĩthaithanĩrĩra ngoro ĩno na meciria maya, ũgĩthaithanĩrĩra andũ arĩa waitĩire thakame nĩgetha makũre rũkũngũ-inĩ rwa thĩ, ona makũre waganu-inĩ wa thĩ. Thakame ĩgĩitĩka ĩgĩthambia tĩri ũrĩa wathahire nĩ tondũ wa gũitangwo thakame etehĩtie. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩndakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩama, nĩndakũgoca mũno we ũtarĩ wa irio ngoro nĩ ithuĩ, we ũtarĩ wa irio ngoro nĩ niĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩndũmĩirwo prayer request nyingĩ mũno cia andũ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ maheanĩtwo marĩtwa mao na angĩ mataheanĩtwo marĩtwa mao. Mwathani, ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ya Kiambu Hospital, arĩa marĩ Kenyatta National Hospital, arĩa marĩ Aga Khan Hospital, arĩa marĩ Mata, arĩa marĩ Avenue. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ona angĩ ndĩratũmĩirwo marĩ thibitarĩ ya Mũrang'a, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya matũmĩte marĩtwa mao kĩgongona-inĩ mena wĩtĩkio. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, tuine atĩ nĩ ũkũmaririkana, mahotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mahotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, mahotanĩre tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mahotanĩre tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mahotanĩre tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Thani ciaku no tugi-nĩ waku, ũnene wothe nĩ waku. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Iguĩrĩra andũ aya othe arwaru tha, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, marĩ mathibitarĩ-inĩ Mwathani maririkane, arĩa marwarĩire mĩciĩ maririkane, angĩ marwarĩte na magatiganĩrio nĩ andũ ao nĩ tondũ wa mathĩna matiganĩte. Jehova ndũkae kũmatiganĩria tondũ no wĩra wa moko maku. Mũndũ nĩ arwaraga agatiganĩrio nĩ andũ, kana ona arĩa maroka kũmũrora maroria ngĩkuĩte nĩgetha mamũgae. Ngai, iguĩra andũ aku tha. Andũ aya matũmĩte prayer request nĩ tondũ wa mahoya ma ndwari. Mĩrimũ ĩno nĩ ĩmwe ya ĩrĩa wahũrirwo mĩtũnda, nĩ ĩmwe ya ĩrĩa wahũrirwo nĩgetha mĩrimũ ĩno ĩhone. Nĩ njũĩ ĩ thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩno, na nĩ ndĩmetĩkĩirie rĩu marĩ na ruo, nĩ ndĩmetĩkĩirie atĩ mĩrimũ ĩno ĩ mĩtũnda-inĩ ĩno. Nguraro-inĩ ici ciaku Mwathani, andũ aya nĩ ahonu, athuri aya nĩ ahonu, atumia aya nĩ ahonu, anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ ahonu. Nguraro-inĩ ici ciaku, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Jesu kĩgongona kĩama, Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩ mwĩhokeku wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai kĩgongona kĩama, we Ngai kĩgongona kĩa ũhoti, wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũtheru. Nĩndagũtĩĩa mũno, nĩndakwambararia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno, nĩndakũgoca mũno. Ringwo nĩ tha cia andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte,
Ngai maririkane no matoranarie. Tukiingira kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, reke kĩhonie ngoro citũ na meciria maitũ. Reke Roho waku Mũtheru atũrute arĩ we, atũme tũkenio nĩ kiugo gĩaku, gĩtũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũkuũku, na gĩtũhe wara na ũũgĩ wa kũmenya kũhoya mahoya marekereirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ thengio Ngai, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩrwo twarane hamwe na ithuĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli 2, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra maria maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ amũririkane mũno maũndũ-inĩ mothe. Inyuĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ ona hwaĩ-inĩ Ngai no egũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ hamwe, na nĩ njũĩ no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku itheru rĩake. Tũmaitho tũu twakwa tũrĩ ona matũmathĩna ũguo, tũrĩ na mwĩthũa mũingĩ mũno, no Ngai no egũkĩndeithia. Ũguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩgĩthoma hamwe nawe ibuku rĩa Danieli thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ, na nĩ tũgũteithio nĩ Ngai twĩkĩrĩre ũndũ ũyũ mũno, maũndũ matigoke ta macio marokĩte maingĩ ma gũtũhĩngĩca. Tũgakena na tũkaraha wega wa Ngai, na tũkaraha kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2:28 harĩa twakinyĩtie kĩroiga atĩrĩrĩ: kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho, no kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho, na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩrĩ nĩ ici. Ndĩrenda tambe tũririkane tumĩte ha, tũkinyĩte ha, tũthiĩte ha, nĩgetha tũkinya haha raini-inĩ ya 28
tondu ni kwendaga twicirie uhoro wa kiugo giki kia raini ya 28 nigetha kinye verse 28 ri mundu gwitwo Daniel ri athiete rugendo rutariye atia. Bwana asifiwe sana. Tondu raini ya 28 ri ndirenda umekuwe iri raini ya kwambatirio lefo ya gutugirio ni Ngai na kuhonokio. Ithuĩ tuthiaga raini imwe tukenda gutugirio, na hindi ĩyo turenda gutugirio ni turite irio cia muthamaki, ni turite irio cia kwihia mĩĩrĩ. Hindi ĩyo turenda gutugirio, ariũ na arĩa ithe witũ, no thikĩrĩrie wega na ũnyite wega. Nĩ tũragithĩtie thũ citũ, nĩ tũninithĩtie thũ citũ, nĩ tũharaganĩtie thũ citũ tondũ tũrenda kũiguĩka na tũiguĩke nĩ ithuĩ twĩ igũrũ. Andũ arĩa marĩ roho wa kwenda gũtongoria na kũiguĩka no rĩ, gũtirĩ ngero matangĩgera. Danieli gũkũ guothe nĩ ahĩtũkĩte, ndarĩ ũnene arenda. Ariũ na arĩa ithe witũ, Danieli ndarĩ ũnene arenda, ndarĩ ũtongoria arenda. Ona ndarĩ ho amũrwo atuĩke reverend kana apostle, ndarĩ hau. Ona ndarĩ ho amũrwo atuĩke archbishop kana bishop, ndarĩ gũtũgĩrio arenda ta ũrĩa twanenda gũtũgĩrio. Ndarĩ kũinamĩrĩrwo arenda kũinamĩrĩrwo ta ũrĩa twanenda kũinamĩrĩrwo. Na Ngai ũndekere kũrĩa ndanenda kũinamĩrĩrwo, Ngai ũndekere. Danieli nigetha akinye raini ĩno ya 28 rĩ, ona metha yarĩtwo kwa mũthamaki ndaramĩona. Ona irio irugĩtwo njega atĩa nĩ ma senior chef ndaraciona. No ithuĩ tũrĩaga, no tũrenda gũkinya raini ya mũico nĩgetha twambarario. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Nigetha Danieli akinye Danieli 2:28 rĩ, athiĩte rũgendo rũhana atĩa. Githĩ nginya mũtiaririkana kwĩ handũ aranyitwo ta kana ta kanini nĩ Arioku, akĩhanyũkio kwĩ mũthamaki. Haleluya. Akĩhanyũkio kwĩ mwene ũhoti ũrĩa warĩ ho ihinda rĩu gwĩtwo mũthamaki ti Nebukadnezaru, tondũ arĩ mũthamaki wĩna ũhoti mũingĩ mũno kũhonokia na gũtũũria muoyo, na nĩ Ngai wamũhete hinya ũcio. Bwana asifiwe sana. Raini ĩno ya 28 nĩ andũ aingĩ mendaga gũkinya na gĩthũri kĩayo, nĩ andũ aingĩ mendaga gũkinya na mwĩkĩrĩro wao, na nĩ andũ aingĩ mũno marũaga nĩgetha makinye. Raini ĩno ya 28 nĩ andũ aingĩ mũno mahũranaga nĩgetha makinye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ raini ĩno ya 28. Ndagũcokia na thutha wone nĩgetha akinye haha rĩ, ũmenye he harĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli oimĩte. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gwĩkĩrĩrwo mũno, ona marĩa gwĩkĩrĩrwo rĩ
uria maandiko maroiga ri makenda maita igana Ngai agathenga nawe mundu akwenda gwikirirwo Ngai no aguthengere aguconore akuonia na riria nyendaga wambarario ni nyendaga ni ndekagiririo undu ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga korwa gwĩkĩrĩrwo. Tiga kũrũĩrĩra gwĩkĩrĩrwo. Danieli anyitirwo nĩ Arioku akĩmũteng'eria he mũthamaki. Niĩ ndingĩrũĩrĩra gwĩkĩrĩrwo. Ndingĩkũboci ũnjĩkĩrĩre. Totoko ndũrenda na nĩ ũkorwo rĩngĩ nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe. Nigetha akinye haha he mũthamaki niho ndĩrenda ũnjĩre maũndũ maigana ũna marĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli agereire thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩngwĩka ũguo wanjĩra mwarĩ wa ithe witũ Josephine. Ngai witũ nĩ arĩ tha. No nyende ũnjĩre maũndũ mamwe marĩa wataũkwo mũndũ ũgwĩtwo Danieli ahĩtũkĩire thĩinĩ wamo. Na nigetha tutwarane tutigũtwarana na andũ tũtarĩ karĩko niĩ. Tũgũtwarana na andũ tũrĩ karĩko. Nĩngũcokera raini ĩyo nigetha ũcoke kuma raini ya 27, 26 wone rũgendo rwa Danieli nginya haha. Wambe ũmenye nigetha akinye haha rĩu arorete kũingĩra kwa mũthamaki, nĩaingĩrĩte kwa mũthamaki na nĩambĩrĩria kwaranĩria na mũthamaki. Ũguo rĩ hena guoya, hena kũinaina, hena kũrigwo kana mũthamaki ningĩ nĩekũgĩa na maũndũ ma mbũkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie. No nyende ũnjĩre maũndũ merĩ kana matatũ. Na no nginya mwarie mũtigae gũkira ũguo. Rĩngĩ mũkiraga ngarigwo kaĩ mũgũire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nigetha akinye rebu-inĩ ĩno ya mũthamaki atĩ nĩekwaranĩria nake na amwĩre ũhoro wa ũtaũri wa iroto. Onake rĩ gũkirĩrĩria kũrĩa akirĩrĩirie kuma irio-inĩ cia mũgũnda Bwana asifiwe sana. Kuma ũhoro-inĩ wa gũtaranĩrio na andũ arĩa ogĩ. Kuma ũhoro-inĩ wa kũnyitĩrĩrwo. Nĩ mũndũ gwĩtwo Arioku thikũ ithirange na makarorwo makonekana nĩ wega. Na he mũndũ wandĩkire statement atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ ndamũrĩte mwandĩke statement atĩ Arioku nĩagĩire na confidence na mũndũ gwĩtwo Danieli akiona ndangĩmũfail. Na nĩguo akĩgĩa na trust nake. Rĩu tatara kuma raini ya 28 arorete kwĩra mũthamaki maũndũ marĩa mamũkinyĩrĩire, maũndũ marĩa arotete na ũguũrio wamo. Ĩno nĩ rebu igũrũ mũno mũndũ gwĩtwo Danieli akinyio nĩ Ngai. Na mũkinyia ena mũbango wake na mũkinyia eharĩirie. Nĩrona nĩ mwandĩka atĩrĩrĩ
Stanley Wanjeri ni andika atiriri Stanley Monye on Stanley Jane aya oyo ni ungi sorry nigutukaniria kana niwe uracenjirie ritwa baba witũ oyo ni Stanley Jane kurega irio cia uthamaki guthaithana Joyce Ndung'u koiga imeni Lucy Njoroge koiga atiriri Daniel ni aimite ikeno iria ciokanagiria na guikara na kuria kwa muthamaki ikeno iria ciarehanaga na maundu ma guikarira metha kwa muthamaki ni areganite namo ni areganite na maundu maya uguo ni getha kinye haha ri ni areganite na kuria irio cia muthamaki ni areganite na ikeno cia nyumba ya muthamaki thiini Mediteria koiga atiriri witikio kwenda kuga witikio ti witioko witikio wa Danieli wari iguru muno ni amenyaga Ngai uria etikitie ndangimuconorithia ucio ni ugurio Ngai aramuhe ni amenyaga Ngai ndangimuconorithia ni amenyaga Ngai uria etikitie Bwana asifiwe sana na ni mweka wega ni gucokia umuthi mutina koma Ngai witu ni mwihokeku ndenda gucokerera raini ino no wikire meciria atiriri kwina rugendo ruthietwo gugikinywo haha neno ri ni orefo ya Danieli kwambiriria gutugirio urona ni miraini igana uri ni rugendo ruhana ate no imonye ndukiwa kita Stanley Jane ndarigori mwathani kwenda gwita muthuri ungi hau na maitho nona kabisa kagatironeka Ngai agikurathime Bwana asifiwe sana umenye hena rugendo ruthietwo ni Danieli na niruo ndirenda wambe ucokie meciria maku na thutha wone twendaga kwambarario gutari undu twikite ti Danieli ndariganirwo ni kihumo giake ni aturite aririkanite we no na nikio atangietukanirie amen ni aturite eyoi na ni aturite emenyete wega na ndangietukanirie ira riria turacokereirwo ibuku ria Jeremia ri ndi mahoya-ini Ngai ni arahuthirire kiugo giki uhoro wa andu kwaga kuriganirwo ni kuria moimite na kuria marorete ni kuria moimite na kuria marorete na tutire haha nigetha twaturange makanitha ithiwi tukahingurire andu aitu makanitha nigetha metongie tutire nigetha tukahingurire aciari aitu makanitha nigetha metongie tutire nigetha tukahingurire tucenirwo nao makanitha nigetha metongie turi haha kwaririria uhoro wa uthamaki wa iguru Bwana asifiwe sana Ndende ndamurire murithia mugitaukagwo ni undu umwe kuomwe mutigakona ihenya irimu no citangitaukwo no andu aria ogi na andu aria mamenyarite na mwathani ona ni marataukwo ni nginya haha raini ya 27 mathina maria Danieli agereire thiini wamo na makamenya ni hindi rugendo rwambiriria na bara ciake ni ciacenjia
tondu ni akinya level etagwo kingly spirit. Tondu muthamaki amwenda tikuga daimono cio thamaki itigũtengerania nake. Na nĩho nake Ngai witũ oyaga mũndũ akamũkinyia level ya kwaga ciugo nyingĩ. Haha Daniel nĩ arutwo level-inĩ ya evangelist. Ona ndarĩ level-inĩ ya apostle. Ona ndarĩ level-inĩ ya archbishop. Ona ndarĩ level-inĩ ya bishop. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda ũrĩnjĩra level-inĩ ĩrĩkũ. Tondũ wambĩrĩria kũng'ethanĩra na mũndũ ũgĩaga na maũndũ ma mbũkĩrĩra ambe anine meciria make mathũku. Ambe amũthengie ngoro ya kwendaga kũũraga na thaa ciothe. Ũguo nĩ akinya level-inĩ ya kĩroho ũthamaki-inĩ. Kĩroho gĩtigananaga, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ũkũrũ wa kĩroho ndũigananaga. Nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ andũ mateng'eraga mũno, kũrĩ andũ mahiũhaga gwĩka ũndũ ũgacoka ũgathata. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre andũ arĩa mateiguĩte nĩ mekũrutithio wĩra mũru mũno. Mũkũhingũra igongona mũhingũre nginya cia cousins. Mũndũ wothe ũteiguĩte ũgĩgoka kũrealize nĩ ũhũthĩrire resources ciaku mĩnoga mĩingĩ na thogora mũnene. Mũkũhingũrithio na mũtikanoige niĩ ndiamwĩraga nĩ thĩna wanyu. Tondũ hau ũrĩ nĩho ũretĩkia nĩho hega. Danieli akĩmenya nĩ ihinda rĩu ndathiĩ kũrĩa kwĩ mũthamaki kwarĩrĩria ahoi mĩhianano matikoragwo, tondũ ndarĩ na wĩra wa thakame yao. Kwarĩrĩria andũ arĩa ogĩ matikoragwo, tondũ ndirĩ na gĩtĩ ndĩrenda. Kwarĩrĩria agona Akalidei matikaninwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndiwe kana nĩũragĩa na meci ta tukĩhunjia rĩ, tageragia kana ngĩrutana rĩ, tageragia gwĩciria maũndũ mamwe ma marĩa njarĩtie kana marĩa tũgĩthomete haha ibuku-inĩ rĩrĩ. Acio maithoga nĩ makũrire. Rĩu ndagĩciarwo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Wĩcirie maũndũ marĩa mahĩtũkĩte harĩ Danieli, na rũrũ rĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa rũgendo. Nĩ egũtũngananga na thamaki. Nĩ ahĩtũkĩire ũthamaki-inĩ wa thamaki ana njũĩ. Ndakwĩrire mũthamaki wa mbere nĩ Nebukadnezaru, Belithazaru, mũriũ wa Nebukadnezaru, Kurusu na mũthamaki Dario. No nĩ tũkũmenyekana harĩ athamaki angĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, na hau aingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki arenda kũmũharĩrĩria. Amwĩre rĩu rĩ gĩkuũ kĩa andũ arĩa aganu tigana nakĩo. Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Gĩkuũ kĩa oragani tigana nakĩo. Nebukadnezaru, gĩkuũ kĩa gũtigana nakĩo. Ndenda gũkwĩra maũndũ marĩa Ngai wa igũrũ akũguũrĩirie, maũndũ marĩa mekuo na maũndũ marĩa magoka. Ũguo Danieli arenda kuonania atĩa? Mũthamaki ũyũ nĩ kũhũthĩrwo ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai. Mũthamaki ũyũ nĩ kũguũrĩrio aguũrĩirio nĩ Ngai maũndũ marĩa mekuo na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matarĩ ikinya. Danieli araiga mũthamaki ũrĩ bwerĩkũ?
ona tiga niwe kuhiuhaga kwaria na maundu mambukirira na marakarari ni mundu wa Ngai arotete kiroto kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Twerwo nĩ Nancy Daniel na ndakomaga nginya toro wa kũigana nigetha ahote gũthaithana. Hallelujah. Ngĩciria uhoro wa haha Daniel akinya, tũngĩkinya haha gũtuĩke atĩ nĩtũraranĩria na mũthamaki na nĩ mũthamaki ũngĩtĩkĩria andũ maitwo thakame, aingĩ aitũ magĩitwo thakame mũthenya barigici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aingĩ aitũ no maitithio thakame. To Daniel agĩũka na akiuga atĩrĩrĩ, ona mũndũ mũgongania rĩ, ũcio na nĩwe ũhoyagĩra ũthamaki waku ũru. Na nĩataũrĩra mũthamaki kĩroto. Ona mũndũ ng'ania rĩ, nĩwe ũroigaga ũthamaki rĩ, ti wa mũndũ na mũka. Andũ mendeto. Nona professor wana harĩa mũhuro hau atirĩ wĩra. Ũcio nĩwe ũrathondeka opposition ya kũgarũre mũthamaki akagũrũka. Ũguo Daniel ndarĩ mũndũ agerithirie ngero na ndarĩ rũrĩmĩ rwa maheni ahũthĩrire. Ndarĩ rũrĩmĩ rwa maheni ahũthĩrire. Ũguo ũnyite mũno na ũnyite wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ndĩrenda gũthiĩ ngĩiguaga mawoni manyu. Daniel arĩ na ũmũndũ thĩinĩ wake na tha arĩ nacio nyingĩ, ti ngingĩ nĩ nyingĩ Wanjirũ wa ũrĩa Lucy Wanjirũ ciĩgiĩ andũ, nĩkĩo amathaithanagĩrĩra matikoragwo. Amen. Ũguo noguo itanjĩra we ũngĩheo chance ya kwĩra ũcagũre andũ atano arĩa ũkwenda mathire, andũ atano arĩa kwenda matũre, ũngĩenda watũre na ũngĩenda wathire. Bwana asifiwe sana. Tumaitho twakwa mana no hĩndĩ ndagĩciarwo nĩ waithĩra, no nĩ tũrarehe kũmenya twĩna mwĩthũa mũno nĩ mahono. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere laini ya 28 nĩguo ngũkwĩrĩte nĩgetha ũnyite. No kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho, na niwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadnezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩrĩ nĩ ici. Bas tathikĩrĩria ũtaũri wa kĩroto, na nĩgetha ũkinye level-inĩ ĩno ya gũtaũra kĩroto rĩ, githĩ ndwakĩ understand rũgendo rũrĩa mũrũ wa ithe witũ athiĩte. Githĩ ndwakĩnyita rũgendo rũrĩa Daniel athiĩte. Githĩ ndwakĩnyita matũkũya kana maũndũ mambũkĩrĩra marĩa mũthamaki arĩ namo.
mbokirira maundu ma mbokirira maria muthamaki enamo mahoretio ni guthaithana kwa Danieli. Hinya we hitho-ini ya ihoya. Bwana asifiwe sana. Hinya we hitho-ini ya ihoya. Uguo niguo kuri. Lebo ya Danieli ni erutĩire gũkua ngoro ya muthamaki, kũmĩhoera, ĩthirwo nĩ ũragani na gwĩka andũ ũru. Iyo ni point yarehwo ni military. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, laini ya 29 ĩkoiga atĩrĩrĩ: ha ũhoro waku we muthamaki ũyũ, ha ũhoro waku. Tunyite statement ũrĩa ĩtariĩ, ũrĩa ĩhana, na tũthiĩ step by step. Ndũgatengerie syllabus haha gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa Danieli. Njĩragwo nĩ Sarah ndige gũtengeria syllabus. Hindi nĩteng'eragia. Ha ũhoro waku we muthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho agĩkũguũrĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. Ũhoro, ha ũhoro waku, ha ũhoro waku we muthamaki ũyũ, ha ũhoro waku we muthamaki ũyũ, maũndũ marĩa marakũgia, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ, wĩ gĩtanda-inĩ nginya ũkaga toro, nĩ magwĩcũrania. Ũguo muthamaki oragwo nĩ toro nĩ kwamba gwĩcũrania. Wambe wĩcirie ũhoro ũyũ, na nĩ harĩ ũndũ ngũkwĩra wa Nebukadnezaru ũkaga meciria-inĩ makwa, na itoĩ kana nĩ mwandĩke, no ũkaga meciria-inĩ makwa ta gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra. Bwana asifiwe sana. Ha ũhoro waku we muthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ, meciria makinyagĩra mũndũ ũrĩrĩ ekĩte atĩa, orĩtwo nĩ toro. Na mũndũ ũragwo nĩ toro nĩkĩ? Nĩ mĩtandiũko ya maũndũ marĩa maramũgia. Nĩ harĩ ũndũ ũnginyagĩrĩra ngeciria kana muthamaki ũyũ Nebukadnezaru, nĩ tondũ na ndakwĩra nĩ niĩ, we mũtikoige nĩguo maandĩko maroiga, ngeciria kana nĩ tondũ wa ũrĩa atahĩte athamaki aingĩ na mabũrũri maingĩ na andũ aingĩ na athĩnjĩri Ngai aingĩ. Wa mbere, ũndũ ũcio nĩ wamũgiaga. 2, nĩ angĩendire gũtũũra ũguo atũgĩrĩte o gũtũgĩra. Ũguo nĩ akiraga ageciria ũrĩa angĩtũũra gĩtĩ-inĩ na ũrĩa angĩhota gũcenjia gatiba ta ũrĩa ya Kenya ĩrarĩrĩirie gũcenjia andũ a Ngai na mũkĩre. Athamaki maikaraga mĩaka 40 na angĩ 30, na magavana maikaraga mĩaka 28 na arĩa angĩ 40. Nĩ mũgũkĩra, ndamwĩrire ũndũ ũcio tene mũno, ona thamaki ũrĩa wĩkuo ũtanaingĩra. Ngai witũ atũteithie, hau tiho nyuma, tondũ ndangĩarĩtie nĩ ndakĩarĩtie. Ngwĩciria nĩ mũkũririkana. Ũguo rĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa arĩ na athamaki aingĩ mamumĩte thutha, nĩ tondũ wa ũrĩa arĩ na ũkaru mũnene ũthamaki-inĩ wake, nĩ tondũ wa ũrĩa arĩ na kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩrĩa atahĩte na athĩnjĩri Ngai aingĩ arĩa atahĩte, nothe mamwĩragwo muthamaki witũ ũrotũũra tene na tene,
thĩinĩ wake meciria-inĩ make nĩ ndĩciragia terirĩirie gũtũra ũguo. Ũingĩ wa ndeto ikĩmwagithia toro, no nake Ngai wa igũrũ akĩmũguũrĩria maũndũ ma hitho marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya nginya harĩ we, nginya harĩ rũciaro rwake, na nginya harĩ andũ acio atahĩte, marĩ athĩnjĩri Ngai, marĩ athamaki, ona marĩ mabũrũri. Bwana asifiwe sana. Ninyonaga ta mũndũ ũngĩtũgĩra mũno nĩ ũriganagĩrwo nĩ Ngai. Wambarare kiugo kĩa Ngai nĩ gĩthiaga kĩũranĩtwo na mũndũ angĩambarara. Rĩu gwĩtũgĩria gũkũ kwa mũthamaki, gũtũgĩra gũkũ kwa mũthamaki, ũkaruĩ wa mũthamaki, nĩ ndĩciragia ta mũndũ. Ngona tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩrĩire ũrĩ ũrĩrĩ. Tarora meciria marĩa magũkinyagĩrĩra wĩ ũrĩrĩ. Tũbangũraga mĩbango tũkĩbangũraga, na rĩrĩa wakoma rĩ ũkarikĩra ũgeciria. Tareke ngwĩre, no kũrĩ mũraika ũtũmagĩrwo ũrĩ ũrĩrĩ wa gwĩciria ũru na wa gwĩciria wega. Tondũ maandĩko moigĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga magathugunda waganu marĩ o ũrĩrĩ. Ũguo ũrĩrĩ nĩ ũrĩ maũndũ maguo, na nĩ tũgwĩciria ũhoro wa ũrĩrĩ wa kĩroho na ũrĩrĩ wa kawaida. Tũmenye atĩrĩrĩ, ũrĩrĩ wa kawaida ũkũrehagĩra kĩ? Ũrĩrĩ wa kĩroho ũkũrehagĩra kĩ? Tarora, ũrĩrĩ-inĩ wa mũthamaki rĩ, ũkũrorete kũgerithia ngero, ũkũrorete kũninana, no rĩrĩ rĩ nĩ gĩtanda kĩu ũkomagĩra. Nĩ agũkoretwo nĩ maũndũ mambũkĩrĩra, na Danieli athengirie agĩthengia nginya kĩrumi kĩa mũthamaki Nebukadinezaru. Tondũ maandĩko moigĩte na nĩ kũnjĩra harĩa marĩ atĩ kũgwatwo, nĩ ndĩmũthomeire haha, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga magathugunda waganu marĩ o ũrĩrĩ, kaĩ marĩ na haroi. Atĩ meciria ũhoro wa gũtunyana nyũmba cia atumia ndigwa nĩ macitunyanaga, marathugunda maũndũ macio marĩ o ũrĩrĩ. Meciria gũtunyana mĩgũnda matunyanaga na magathiĩ nayo, maũndũ macio mamakinyagĩrĩra marĩ o ũrĩrĩ. Ndũkaire kana ũhũthie wone gĩtanda kĩa Nebukadinezaru tarĩ kĩo kĩarĩ na mahĩtia, onawe gĩaku kĩanakorwo kĩhana kĩa Nebukadinezaru. Ũgathugunda kũgera ngero na ũkagera ngero, ũgathugunda kũgarũra kanitha na ũkagarũra. Bwana asifiwe sana. Ukiona we tarĩ we mũtheru mũno, ukiona we tarĩ we mũthingu mũno thĩ yothe, gĩtanda-inĩ kĩu wĩciragĩria maũndũ moru, no kĩo kĩarĩ kĩa Nebukadinezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguana. Gĩtanda-inĩ kĩu kĩa Nebukadinezaru nĩkĩo kĩrehage gĩkuũ na gĩkarehe kĩrumi. Maũndũ macio ũrathugunda ũrĩ ũrĩrĩ ũrĩa ũgwĩka, ũgĩciria nĩ Ngai wa igũrũ ũratungata, nĩ gĩkuũ ũrareherera nyũmba ya maitũguo, nĩ mũthiro ũrareherera nyũmba ya thoguo, nĩ thĩna ũrareherera bũrũri. Ũrĩrĩ wa Nebukadinezaru warĩ ũrĩrĩ ta ũcio komagĩra, no gwathugundĩire nĩ ekũraga guothe, aragũri othe, Akalidei othe, na andũ arĩa othe ogĩ a bũrũri wa Babuloni. No gwathugundĩire, na haro ya Ngai ĩngĩamwambirie hau, na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, nĩ twerwo nĩ Rũciinĩmika 2 kwambĩrĩria 1 nginya 2. Ĩni nĩguo nĩ hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onake arĩ rebo-inĩ ĩno ibuku rĩrĩa mũnabii ũyũ wa Ngai wetagwo Mika, na nĩ tũgũthoma ta njĩra nĩ namba cigana Lucy, nĩgetha tũthomere andũ aya Ngai mathaa meho.
Njĩra nĩ namba cigana ibuku-inĩ rĩa Gĩkũyũ, tondũ nĩ njũĩ na rĩa Gĩthũngũ na rĩa Gĩkũyũ, na rĩa Gĩthweri nĩ njũĩ no megũka tũgũcira. Bwana asifiwe sana. Ũrĩrĩ-inĩ ũyũ wa Nebukadnezaru, haro ya Ngai ĩngĩamwambirie hau gĩtanda-inĩ nĩ kũũragana, tondũ Ngai witũ ti mũũragani. Nĩ ndigagwo mũno andũ matũmanagĩra andũ moragwo nĩkĩ. Nĩ ndigagwo mũno andũ meriragĩria andũ makuĩte magaeke, na ndwĩrĩa nyama cia mwĩrĩ ũcio ũkuĩte. Ona thũ yaku nĩ ndamũkanirie ndũkanamĩhoere ĩkue. Thũ yaku ndũkanamĩhoere ĩkue. Garũrai ũhonokio. Mũtigane na ũhonokio ũrĩa wa kũhurunja. Ũcio tũtigĩire Ago na Kalidei. Andũ arĩa makũrĩtwo matirĩ honokio wa kũhurunja. Andũ arĩa kũre nĩ Ngai matirĩ honokio wa kũhurunja. Ona matirĩ mbara-inĩ me thĩinĩ wayo. We nĩ ũreciria kwĩ mbara. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ nĩ 10:72. Ona mũtia kĩndeithia kanguga ngũcoka na thutha andũ a Ngai. Nĩ ithe ndwakĩona nĩ mwandeithia hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ndahumbũria. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2, nĩgetha wambe wone gĩtanda kĩa Nebukadnezaru ũritũ ũrĩa gĩakuĩte. Kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ. Haro nĩ yaku na ũkoririe arogi, ũkoririe Kalidei. Haro nĩ yaku Nebukadnezaru gĩti itũ. Wakoria ciana cia atumia mbara matoima nayo, na nĩwe wagire gũkoma. Nĩ kwenda ũnene, nĩ kwenda ũkaru. Bwana asifiwe sana. No umenye arĩ na andũ aingĩ, arĩ na ũgacĩru mũnene. No menye ningĩ harĩ o handũ mũrũithe kana mũgendi witũ akiuga ũingĩ wa ndeto nĩ itũmaga mũndũ arote. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũnyitithania ũhoro-inĩ wa kĩroto gĩkĩ kĩa Danieli, na hau nĩ ũkũnjĩra nĩ ha kũherethũarĩtie ũhoro ũcio. Ũingĩ wa ndeto nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Ta thikĩrĩria wambe ũigue maũndũ marĩa mũnabii ũyũ wa Ngai araria akoiga. Bwana asifiwe sana. Kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ. Rũcinĩ gwakĩa-rĩ nĩguo mahingagia ũndũ ũcio, amu hinya wa kũwĩka menaguo. No haro ya Ngai ndĩthengaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũcio nĩ Mika 2. Ngai witũ atũrane hamwe na inyuĩ. Mika mũmoraciti. Na ndũmĩrĩri ĩno aneagwo yakoniĩ Samaria. Na Jerusalemu. Na no kũmwe mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru ekindĩrĩte. Ta thikĩrĩria ũigue Mika 2 kamũra-inĩ kemwe. Kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ. Rũcinĩ gwakĩa-rĩ nĩguo mahingagia ũndũ ũcio, amu hinya wa kũwĩka menaguo. Nĩ atĩa mekaga nĩgetha haro ĩno ĩmakore? Nĩ waganu ũrĩkũ mathugundaga me gĩtanda-inĩ marĩ ũrĩrĩ? Ũguo ũrĩrĩ wĩna ũritũ wa kũũraga na gũtũũria. Haha ũrĩrĩ-inĩ ũyũ nĩho ũtunyani wambagĩrĩria,
niho oici wambagĩrĩria. Ona mũgũnda ũcio ũratunyire mũrũ wa nyũkwa kana mũrũ wa thoguo, wĩciragia maingĩ wĩ ũrĩrĩ rĩrĩa wĩhingĩrĩte wĩ wiki. Ona mũndũ gwĩtwo King Ahab aremwo nĩ gũtunyana mbothu mũgũnda, athire ũrĩrĩ agĩthiĩ gũthaithwo nĩ mũka. Ahabu nĩ mũthuri ũmakagia mũno. Rĩu nginya no athaithĩirwo ngima ndangĩrĩa kana nyũ. Ti mũnyito ti ũcio, ti mũthamaki ũndakaragia ũguo. Natua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Nĩ macani nĩ tũherĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes. Ũingĩ wa ndeto nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Maũndũ ma mothe Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ Ecclesiastes 5:7 nĩguo twĩrwo nĩ Mary Macharia Ngai akũrathime. Na nĩngenaga tũkĩaranĩria ũguo, nĩ nyonaga ndiraruta wĩra wa tũhũ, onawe ũkamenya ndũraruta wĩra wa tũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue nĩ haro ĩrĩkũ ĩrehagwo nĩ ũrĩrĩ. Meriragĩria mĩgũnda, haha ugai ameni, na makamĩtunyana marĩ ũrĩrĩ. Meciria magoka, ona mũndũ ndarakoma nĩ gwĩciria, meciria marathiĩ ta thaa. Akerirĩria mũgũnda wa Nabothu, akaũtunyana, na nĩgetha ũtunyane rĩ, gĩkuũ gĩkoneka. Andũ aya nĩ acori, meriragĩria ngari ciene na magacitunyana na magathiĩ nacio. Meriragĩria nyũmba na magathiĩ nacio. Na mahinyagĩrĩria mũndũ hamwe na andũ a nyũmba yake. O mwene nyũmba na ũgai wake ũkahatĩrĩrio. Atĩ meriragĩria mĩgũnda na makamĩtunyana. Maya nĩ maciaro ma gĩtanda, kana ũrĩrĩ tiguo gĩtanda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He mũndũ ũmwe ũranjĩrire ira, nĩndĩrerirĩria tũcokerere ibuku rĩa Danieli, tondũ nĩrĩrikĩire nĩtũcinkĩte, nĩmanjĩrire nĩtũrikĩrĩte wega kiugo-inĩ kĩu. Rĩu tũgũcoka twĩ fresh, tũigue maũndũ mangĩ maritũ. Aranjĩra nĩtũthomaga wega, Ngai akũrathime. Atĩ meriragĩria mĩgũnda. Mĩgũnda ĩno ĩrerirĩrio nĩ mũndũ wekũ ũrĩrĩ. Na thugundo cia gĩtanda nĩciũkaga kũhinga. Nĩkĩo rerwo wĩna haro. No haro ĩno ti ya mũndũ na mũndũ, nĩ haro yaku na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Laini ya gatatũ ĩkoiga, tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ gũthugunda ngathugunda ũru wa gũkĩrĩra mũhĩrĩga ũcio, na mũtikahota gũthemia ngingo cianyu harĩ guo, ona kana mũcoke gwĩtwara na mwĩĩkĩrĩro, nĩ ũndũ matukũ maya nĩ ma mũtino. Ta thikĩrĩriai uge wa Ngai witũ. Ngai ũyũ tũrathoma kiugo gĩake thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩake itheru. Ngai ũyũ twendete. Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ tũiguagĩra tharĩ. Ngai ũyũ tũhotanagĩra aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mika 3. Na twĩna harĩa thĩinĩ wa Danieli 2:28 na 29. Nĩgetha ũigue Danieli nĩatarĩria mũthamaki ũhoro wa gĩtanda kĩu gĩake, ũrĩrĩ ũcio wake. Na gwĩciria rĩu nĩ wahingũka meciria na njĩra njariĩ twathoma ibuku rĩa Mika. Na twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes 5:7 nĩtũkũigua. Tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ gũthugunda ngũthugunda ũru wa gũkĩrĩra mũhĩrĩga ũcio. Mũhĩrĩga ũyũ ũkomaga ũgathugunda waganu ũrĩa ũrĩrĩ, ũkagĩrĩrwo nĩ Ngai, ndũngĩhota we kũũkĩrĩra. Mũhĩrĩga ũyũ ũkomaga ũgathugunda gũtunyana makanitha ũrĩa ũrĩrĩ,
ndungihota ku ni Ngai ũngĩũkĩrĩra. Mũhĩrĩga ũyũ ũkomaga ũgathugunda gwĩka maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai, nĩ Ngai ũũkagĩrĩra. Atĩ na mũtikahota gũthemia ngingo cianyu harĩ guo, ona kana mũcoke gwĩtwara na mwĩĩkĩrĩro. Kwĩ hĩndĩ mwĩĩkĩrĩro ũgũthira, ona niĩ thĩinĩ wakwa njigue na nyite, kwĩ hĩndĩ mwĩĩkĩrĩro ũgũthira, kwĩ hĩndĩ thũmbĩ ĩno ĩgũthira, tondũ tũraga mũtwe ũmwe tene na tene. No thũmbĩ ĩno ĩgĩthira rĩ, maũndũ ma mwĩĩkĩrĩro marĩa njĩkĩte nĩ marĩkũ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ na mũtikahota gũthemia ngingo cianyu harĩ guo, ona kana mũcoke gwĩtwara na mwĩĩkĩrĩro, nĩ ũndũ, haleluya, matukũ maya nĩ ma mũtino. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ oigire, magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori. Mũrata kuhĩrĩria, wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Tondũ matukũ-inĩ ma mũtino, Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Rĩu mũndũ arahuria na hake, ona kana nĩ kanitha ũrahuria na hake ũinũkĩirie ciana, ũrahuria na haku ũinũkĩirie andũ anyu. No kanitha wa Ngai ti ũguo. Kanitha wa Ngai ti ũguo. Ũrahuria na haku ũinũkĩirie andũ anyu. Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũrahuria na haku ũinũkĩirie tata wanyu, ũinũkĩirie mami wanyu. Ũthamaki wa mũtigairĩ Moi nĩguo kwandĩkanagwo mũndũ ũĩ wĩra na ũtoĩ aingĩragio industry-inĩ na agatigwo supervisor waku. Ũguo nĩguo nginya na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩtariĩ. Mũndũ mwĩte na ũtarĩ mwĩte, okorwo nĩ niĩ nganyita ihĩ cia maitũ ciothe ngacihingũrĩra makanitha, airĩtu a maitũ na matiũĩ rĩngĩ kũhunjia, gwitũ nĩ kahakahanĩte, makahingũrĩrwo. Akorwo ithire muoyo ngamũhingũrĩra kanitha, akorwo ndingũrie muoyo ngamwĩta Theophilus second generation. Ngai arotũteithia. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro wa gũthoma ũrĩrĩ wa Nebukadnezaru ũkuĩte kĩ. Ũhoro ũcio ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩwona tiga gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai, ndaria wĩhokeku wa Ngai. Mwathani tũrĩithie tondũ wĩ Ngai. Tũrĩithie Mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ hinya waku na ũtorania waku. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mangĩruta sadaka kana arĩa mekũruta ona arĩa marutĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe marutaga indo ciao nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ngai marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Aya marutaga na meciria mega na ngoro theru, ona aya mendete wĩra ũyũ matathũkĩtio meciria nĩ mũndũ, me guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao
ngikwira maturie no matungate na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe na hinya na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Mũgĩe na mũthenya mũrathime. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mangũrĩire keki ya thigũkũ. Lois, God bless you. Wajahi, God bless you. Inyuothe Ngai amũrathime. Mushene, God bless you. Ngai nĩ amwendete. Inyuothe ndihota kũmũgweta inyuothe. God bless you. Na Ngai amwĩke wega. Na ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani. Na ndĩmwendete nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mũtikĩgĩe na mũthenya mũrathime. Ũrĩa ũngĩ Ngai egũtũbangĩra kuma rĩu gũthiĩ na mbere rĩ, to tũgũgĩeterera. No tarekae tũtũnganage haha tũtuĩrie kĩrĩra na tũmenye ũrĩrĩ wa Nebukadnezaru ũkuĩte kĩ. O ũragani tu no ihonokero nĩ rĩatonya gwake mũciĩ. God bless you. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.